ni ndibanga goria kuhunjia koguo moigwa ndathie miena yothe mumenye ni kuguurerio ndiraguurerio ena undu ndiraguurerio ni Ngai thaa ici atumia akagongona ni magire gutungatira athuri ao haleluya atumia igongona ni magire gutungatira micii yao nginya ciana ciao aturaga kigongona-ini magithaithaga Ngai na ahunjia acio matingimera acama ahunjia aria mutagurite atumia igongona ndathie kanitha icio mwanduire gitumia wa kigongona nengeraga atumia mokamba mutungatira nyumba cianyu kamba ukarugira muthuri waku akaria kahuna ugathie ugeka maundu maria mekagwo ta mutumia ugicoka ugathie kigongona-ini tinda kuu winyitanĩirie ndoguo nĩ atumia cia igongona makoragwo na tuta Ngai twarogocwo anjĩra yathani niĩ ndirĩ na waru mũtikanjũrage Ngai nĩ mũtikanduĩre cira atumia cia igongona atumia acio mahingo nginya athuri a kĩgongona kwĩ hĩndĩ na inyuĩ ahunjia tigai gũcagũraga atumia acio mena tuta ahunjia tigai gũcagũraga athuri acio mena nda ati muthuri wa kanitha no nginya akorwo e mutungu andu aya henju ni twaigirwo nja ya itura ene kena inyuĩ ndio ndona mutumia wa kigongona e muhinju ndio ndona muthuri wa kigongona e muhinju Ngai twarogocwo wana muthuri igana muthuri akomete ukamucagura atuike muthuri wa kigongona akirogama kigongona-ini uria araria nginya uraigua gutahika na niguo muthuri e mutungu niguo muthuri atunguhete tondu wa mucagurire atuike muthuri wa kigongona wamwira ati ithe wa Mwangi rugama ugeithie kanitha wa Ngai ithe wa Mwangi no urimo mutheri araria haleluya tigai kuroraga ciuga ugicagura athuri a kanitha Idro koi mukegu. Idro get tapuni. Nimure mwatiria athuri a kanitha makoro mari atungu. Nimure mwatiria athuri a kanitha makoro mari atungu. Athuri aria maiga gukuria mbere. Nimure mwatiria atumia kigongona makoro mari atungu. Atumia acio maigaga tuoko ha gatega koragwo ha makaigĩrĩra goko hau nĩ ũrĩa marikĩrĩte nĩkĩ athuri nĩkĩ hahunjia tigai gũcagũraga andũ atungu hĩndĩ ciothe ona ithuĩ nĩ tũrenda gũtuĩka atumia kĩgongona nĩkĩ ana nĩ tondũ meciragia mena mbia ndamũhe homework nĩ tondũ nĩ ũnguaga ũru mũno na nĩ mũnyamũkaga mũno ndamũhe homework muthie murore atumia othe a kigongona na athuri othe a kigongona makorwo mari atungu ndamuhe kanitha ria yothe athiaga uthie wikie maitho maku ma mwiri tutirari uhoro wa maitho ma roho uthie uhingure maitho maku ma mwiri urore mutumia uria wi kuu ni wa kigongona akoti mutungu urore muthuri uria uramurirwo ni pastor atuike muthuri wa kigongona akoti mutungu neke kaitho twakiumirwo muri twaikirio nja ya itura atia ahunjia kana kuria maria wagatunguha ni wacaguragwo mari atungu kana acoka harora muthuri igana gutunguha acoke arugame aririe kanitha urimu uria muthuri ucio araria na ni muthuri igana kirema karigwo uyu acagũrirwo ni tondu wa kunora Ngai tũrogocwo ni ndirambwo the same but ni kuga ndiraigama wenda kunyita uru yes ukarigwo uyu muthuri uyu igana wothe ri ona mathiko-ini ma Gikuyu mundu uria uthia kwirwo ahunjie kuni athuri acio anoru muthuri ucio arugama kwaria urarigwo niki araiga ni marehaga mbica njũru muno tondu wa kiuga giake na ndari undu araiga wa bata haleluya ni marehaga mbica njũru muno andu macio kona mundu athiete igana mboci akarugama kuria mathiko-ini muigai wa Njoroge ukaigwa na reke ngwire mundu wako ona rĩrĩa tũranyuaga na rohia kuria nĩ tũraranaga mundu nĩ mati wa mutumia ũmwe na nĩ mathiko-ini arĩ karigwo atĩrĩrĩ rĩu ũyũ na nĩguo aroneka mũtungu-rĩ nĩkĩ araiga njĩra yamani mũtigwa muigai wa Njoroge angĩrwo arie mathiko-ini ũrĩa aragia ũrimũ
Kwani mnasikia Samido venye anaongea point mahali kuna lekai tuweza kawia tu maundu tu asa ni mwiwa Samido ria aragia point ye kundu kwena andu mena mutwe kinya githungu very friendly. Samido reke ngohe kamugano hau niwe kwaria mbere ya andu. Muigai wa Njoroge na ni mathiko-ini abageria kuga moro uyu turanyuaga nake ruru rwa kuria muhia tukanyua njohi ya thuri tugacoka tukaria tukaiga tumanitie kunene muru yo tugacoka tukaiga ehe muru bati wa mundu mukomwe koguo ni matinda makiaria ni mathiko-ini ari. What a fucking joke. Muigai wa Njoroge mathiko-ini ati to ni we Gikuyu because that you know the Kikuyu sa Teru wega acagũrwo waria ati to ni we Gikuyu Muigai wa Njoroge uthiaga kurehe o Gikuyu mathiko-ini funda we Tuwa ke ujine no we Muigai wa Njoroge kiaria mathiko-ini mutigwa gutahika gutahika That's okay. Ate to ni Gikuyu araria aria Gikuyu ithaa rigima. Ate to ni we Gikuyu, ate to ni Gikuyu kiega aria Gikuyu ithaa rigima. Muigai wa Njoroge mathiko-ini tutirenda kumenya kana we Gikuyu kana ndu we Gikuyu. Ni kumereria aria matigitwo na kumera atiriri njira no ino turathie mutikamake. Muigai wa Njoroge agitwo mathiko-ini ni Gikuyu atwaraga kou. Haleluya. Riu twai makehunjia-ini ninge riu ate na riria ndiraragia na muru witu ndiramwiraga wakini reke ngwire mahinda maria twikarite na wakini twikarite thi tunyitite ruhia rwa athuri ni tweranaga atiriri na wakini ni tweranaga njohi ino ndiagirwo ni kunyuo ni anake yagirwo ni kunyuo ni athuri na hindi o twina wakini tugithaka tukiuga niwe mburi ya kiama andu mathikaraga makaria mburi ya kiama wakini akenjera ene guo wakini na ni mathiko-ini uri Muigai wa Njoroge shame on you radio konututhiria andu Gikuyu mathiko-ini ene guo wakini reke ngwire andu ni marigirwo ni mururu ri warutagwo ni mbari ya kiume nake wakini uyu komete hakanjira atiriri kamaka atiriri ni ndaramira atiriri andu maranyitwo ni mugiro ni kuria mburi yake ya mugiru na ni mathiko-ini ari Muigai wa Njoroge cenjia no kone we Gikuyu andiko maigaga undu na ihinda ria guo acha kupeleka kufundisha watu Kikuyu ini masifi andu ni matete mwiri na ni hindi turatufundithia Gikuyu nonsense kama mutionete gacoro kau ati thai Gutire mwana Muigai wa Njoroge mathiko-ini uri arehaga Ugikuyu muingi gutire mwana Muigai wa Njoroge ari twarie mathiko-ini niki anako ne we Gikuyu ti Ugikuyu uratubundithia mathiko-ini Mere na kwenda kwaguo ni gakigo gukuthi kara iguru tigwito igogekatea ndiraigua migambo yaria mathire tene na ndingi ciria muciurithi ndiraigua migambo yaria mathire tene na ndingi no amenyaga mundu ni akua rwimbo ruru ino ni kihunjia ni githirire riu ni njingirire goroki-ini kihunjia ni githirire aria meũgethaga ni tondu wa kihunjia na muthaitha mugoka muthenya ungi no Agikuyu ndamuthaitha rwimbo ruu mururute kanua mundu akwirwo hindi umenyaga haiya kaida mami twakua
mwere na kwenda kwaguo ni ugatigo gukuthi koro iguru tigwita igogekatia nindiraigua mugambo guria mathire tene na ndinge ciria horo wa muciurite mwere na kwenda kwaguo ni uga inaga nyimbo cia kugoca mwathani nyimbo cia gikuyu murekie mundu igwa ne gutugana gutuikana inaga ni nyimbo cia kugoca mwathani cia kiroho okiambiriria ngai atuirio kuo to nginya muine nyimbo icio cia gutumbura andu inaga ni nyimbo cia no urakaraga ni nyimbo cia mathiko-ini ya gikuyu nyimbo icio kwanza kanitha cia dini ni kwendu macokagira nyimbo icio nginya ukarigo what's going on kana mitu akuire gokuana mohaka tugakua arafu korasio gokuana mohaka tugakua natutigehota kweria nakiaria kinene negeke ukamboneria hanatia gokua Bwana ni goikurukio na ngo mundu aracokera gokua maita matatu gokua no mohaka tugakua gokua. You must change that song. Agikoe mucenjie mitugo ya kuinaga nyimbo icio cia gutuma andu matuikane riria maharurukia mundu wao mendete. Who tell you no nginya mundu athikwo kiina rwimbo rũu gukua no muhaka tugakua? We know that. You don't need to remind us every time. Hey. Kanitha wa PCA. Kanitha wa dini. Kiengai ni wega tono waimire kanitha wa dini. Kanitha ya dini cie urimu ungi itoko ina rwimbo ibuku ria 99 rwimbo rũu naruo rũinagwo atiriri athani arathirite akienda thie ngahuruke arakora itaririe ni undu wa irema cia ngoro hurai ndarama mugoce mwathani mutumia ucio ni araturaga muthekagia guku hurai ndarama mugoce mwathani mugithikaga itherero na turingaringa hurai ndarama ona mwenda kuina rege muine na thiko-ini ma wa itherero. It's around ukenera mundu indo riake ria muico tindio githoma rwimbo ibuku-ini ria 96 mwathani arathirite akienda thie ngahuruke arakora itaririe ni undu wa irema cia ngoro woi rugikatia. We don't idara magai ndukona iguru ati nifundisha nikuibia moja jude mimi no ndigagithikwo ni one ndathikago ni nyenda munyinire nigukena ihinda riri ria mure mahindi matanakura nigukena no muine rwimbo rũu mathiko-ini tia gutira mukina nyimbo cia kurithia andu tumeria tumetoseka. Mwathani wakwa jakaniria tawa yumetwo thutha nĩ nduma nene no muine nyimbo icio cia kugoca mwathani to nginya muine nyimbo cia mathiko. Sio lazima muibe nyimbo za masiko mtu akisikwa wa Kikuyu. Tumechoka na kuridhisha watu every time. Hizo nyimbo zinafanyanga mtu akufe pia mwenye ako uhai halafu munarudia kukufa. Who had that song of Masisi? Nidithia nyimbo nidithia mathiko ma dini. Mimi siendagi lakini kanitha ya PCA na independent wakuangi na unafiki. Mimi nawapenda lakini Kenya nataka mchange kanisa hizo kanisa za PCA. Mutigae kuina mathiko macio nyimbo cia mathiko too much. Inani nyimbo cia fire thibuthia. Ireva ni hawa nikio githakia Ngai la itika kuina manyimbo mafupa ifuku-ini Kenya yo ya numetho thakana ritwa ria Ngai thakana ritwa ria Ngai wa itherero hawa igwa thakana ritwa ria Ngai ndaiga nyimbo cia mathiko ni citingenagia
Hizo nyimbo za masisi mie hii ni furia sangi. Kwanza hiyo ya kukufa. Gokua. Gokua na mohanka togakua. Ndio raikia mwana waku irima niguo mundu acokerithirie gokua. Ndio raikia mwana waku irima niguo mundu acokerithirie gokua. Gokua na mohanka togakua. Na tutingihota kweheria. Na kioria kinene nege. We don't want that song. Mathiko-ini. Mtu anajuaga lazima tutakufa. Sio lazima utukumbuse. Mucenjie mitugo ya Gikuyu. Nitunogete ni marĩmbo macio ma mathiko. Na mũruage kinya cabaci. Andũ magĩthika andũ. Nginya mũtinde mũkehe gĩtheri. Aiya, tũraria ũhoro wa Gĩkũyũ rĩu ningĩ. Atirĩrĩ tumire kĩhunjio nĩ ũhoro wa Gĩkũyũ. Wakikuyu mpikage chapati mkisikwa. Tumechoka na kukula githeri. Mimi nimetafuta nimenyonya mboro alafu unapikia watu wangu githeri. Mimi nimetafuta nimenyonya mboro nimeteseka. Usimuniambie bye na safasi na nyama. Agikuyu tucenjie mathiko. Mukundu ara Mathare riu. Leo kodo ala Mathare. Wakikuyu nimesema ando makwa magakurugerwa safasi. Na nyama ya mburi. Neke na inyue. Tiroginya mundu atinde agikaria githeri. Na muine nyimbo njega. Stari cia gutinda mukirĩrithia andu kuu. Ithani Waitherero aturete gukwa tukenetie. Waitherero alikuwa ametufurahia sana, wacha tuoshe Mwathani sa. Eni. Keu nikio gitio kia muico tiga gutinda kuu githeri. Rekirire karati. Rekirire twaru. No amerero nginya muri githeri mathiko-ini. Mundu ucio ni aratungateire thi. Muhei gitio giake kia muico. Ati kari uhiki tukire. Kari uhiki tukire. Ngeruga cabaci mathiko-ini ma Gikuyu. Aiga ni uhiki ona kuri mundu rakire na kiha kiu. Atari uhiki turari. Amutonira Gikuyu wathikirwo ta president. Piece of Kuna. Kwani amukuona masisi ya Piece of Kuna? Was a perfect. Hello? We must improve masisi ya Wakikuyu. Atuya buriki. Mathiko ma Gikuyu macenjie. Waitherero waiga. Tonogete ne githeri tonogete ne gutinda gukunyimbo cia gikuo. Motinire ni ndie ndona Mugikuyu athikitwo wega guo. Bishop Kuna and your wife alikupatia very respect ya kumalizia. Nani aliona masisi ya Bishop Kuna? Nyadora haya hakuthiaga atia. Bibi alikuwa baka na makeup. Alikuwa amedress vizuri. Gai direta kwaria. Gai Yesu jikari amoteine. Dora kosaga gai. Kina goroka uroka. Mote maine hayo. Yesu jikari amoteine. Ongiga motina mukiga Yesu jikari amoteine. Direta kwaria ro abathiko bacio. But uyo Mkikuyu alisikwa vizuri, si ndio? Uyo Mkikuyu alisikwa vizuri Bishop Kuna. Yani unaona masisi baka unasema yes. Uyo mtu ali-enjoy akiwa ulimwenguni. Sasa kusita kusema ati teri, leo saka teri, you know, leo na rogano rwatha. Sympathy ginya mathiko-ini na kuriona sympathy. Mathiko ni maninu otha Gikuyu. Tomekera ni mundu ucio aramutumekeire wega mukene ona korwo ni muri ona kihana kuu thiini. Kai kodinaga mutumia atigwo ni murume kuu ni uria muririre na mwangirira turanyoga njohi nake ndiramwiraga wakini ni twina twana tunini.
Kionjo ni ria ndirarumo ni andu. Anyway, I know you tienda kwaria ndeto ta icio, but the truth is AK wa Kenovius Karumidos Jagiri amesema to change masisi ya Wakikuyu. Tumechoka na kukula githeri. Tumechoka na hizo uzuni za nyimbo Mkikuyu akikufa. Kama hilo alikuwa nakunywa pombe, mezeni pombe masisi yangu. Kwani iko nini? Yoi Johi muge yes, our Jagiri is gone. Our Jagiri ametuacha kama ametufurahisha. Wacha tu enjoy our Jagiris. Kanarai mwere osio atris. Konunu ha ginya itina no ria wina kieha. Na ndio tikieha boka kumenya kana ndirakite gwito. Hakuna usuni mnakuaga nayo by the way. Who does know that? Si mnakuaga kusuguria. Huyu na alikuwa ameolewa na guka. Nini amefanya kwao? Huyu alikuwa ameolewa na guka. Ameasa nini huku? Ile aibu tuliona huko Masisi. Na huyo ndio alikuwa anasema gakua no katoga kwa. Hakuna kukuja mnakujaga atikuria mnakujaga kuconfirm. Yes. Kwa hivyo hata elimu confirm mkikunywa fobe venye nilikuwa nakunywa fobe. Mnakujaga kuconfirm. Akikuyu anaendanga Masisi kuconfirm. If you don't know, I speak Swahili, everybody understand. Anyway, kaunikanu kurakara kukasirika by the way. Anyway, nawapenda sana. I love you all. The message ya kumalizia ikuwa very important. Kihujoni kiuma important. Yeah, but you know me, I'm comedian, guys. So you cannot change me, right? Hata hiyo ni kipaji ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata hiyo ni comedian ninakuaga nao nimebarikiwa na Yesu. So if you take me serious, go to hell. If you take me serious, go to hell. Because mimi I'm here to make my day.